oke na time yake yothe aheire ciana irĩkũ icio we nawe handũ ha kũhe time ya ciana ciaku ũkoragwo harĩ ũkĩrĩra ũkĩmathirĩkanagia ũkĩmahũraga mahaki ũkĩhĩtũka tondũ nĩ ũrakaririo nĩ mũndũ ũkamenya na ngũrani na mũtumia ũcio ũtarĩ na mũthuri agagũkĩra tondũ hakiri ciaku nĩ njohe mũno na ndũrĩ ũndũ ũrahota gwĩka na ndũrĩ ũndũ ũrahota gwĩciria. Nĩtũrateithania nĩtũrateithania ndĩrenda gũkiuma haha mũthenya wa ũmũthĩ ũthi wĩyũrie atĩrĩrĩ ndigũkiuga tũthi mathiko ĩtuge nĩtwakĩmũthika ũcio wandĩke ũcio nĩandĩkire na akiuga nĩandĩka na agĩcoka na mũtumia ũcio aranjĩrire na kambuni nene mũno haha bypass tondũ akiura mũthuri nĩakua na akĩanjia kĩũria nĩma tondũ nĩakua-rĩ rũciũ ciana ikarĩa kĩ yuga nĩwe imagine ũguo tondũ message iria nyitaga nyingĩ nĩ cia rĩrĩ akoragwo na kũu he maũndũ ekaga na no ateithagia mũtumia ũcio ũngĩ na ciana icio ingĩ no nĩ ndagĩ ũndũ anjĩkagĩra ĩkorwo nĩ gũkua kuire ũngĩranegenera ũũ ta thondeka nĩ agĩkua-ĩ ndanakua nĩ sorry ta thondeka nĩ akua-ĩ rũciũ-rĩ ciana igĩka atĩa ũyũ ũmwe mena nyina acio wa Demet nĩakuaga ũgũkĩra kĩroko ũgakora ndũmũrĩ na ciana nĩcio ici mũgũthiĩ gaburi-inĩ mũgũthiĩ gaburi-inĩ ũkai ciana tũthiĩ haha nĩho baba wanyu arathikirwo nĩtũikara ihaha twaikara mathaa merĩ tũkuma tũrĩ ahũnu no kũhoteke ũguo teka ta ũrĩa ũngĩka korwo no ũkuĩrwo nĩgetha rĩrĩ ũkombo ũyũ wate ndarĩ ũndũ anjĩkagĩra ndandeithagia ũcio nĩguo mĩnyororo ĩrĩa ĩgiragia ũkinyũkie tondũ wetereire gũka gwĩkĩrwo na Ngai etagĩrĩra tu ũkinyũkie ikinya ekĩre makinya maku mũrurumo. Ngai nĩendete atumia nĩ muoyo ũguo Ngai nĩendete atumia mũno Ngai nĩendete aciari nĩamwendete Ngai nĩatwendete mũno na ndĩ mũira wa atĩ Ngai nĩendete atumia nĩndacokera hau maita maingĩ mũno tondũ ndĩ mũira wa ũhoro ũcio. Ngai nĩwe wĩkĩraga makinya maitũ mũrurumo ũndũ ũcio ũrathondeka no ũhote gwĩka ũndũ ũcio ũramenya nĩma single mothers nĩtũtige gũikara tũkĩrĩraga atĩ nĩathire nĩma nĩathire nĩguo no tatua nĩakuire ciana icio no ikũre nĩ ũgũciĩmeria gĩtũkinya ikũre ng'eng'ana kinyũkia ikinya wĩhĩ ũguo nĩguo kuohana na niĩ rũciũ ngaroka thoko ngũre mbembe cigana therũkie mĩtungo nĩ wona mũnyengo ũyũ wĩ harĩa waya ũndigĩrie ciringi 50 ĩka kaũndũ ambia ũndũ Madam Jacinta atwĩra ambirie kahora harĩa thĩ ĩka kaũndũ Ngai nĩagũkarathima na tondũ nĩtũcereirwo mũndũ Dani Charito nĩakũnjĩrĩte ndikae gũikara nĩngwenda kũmũtigĩra kiugo kĩmwe tu ndĩmũtigĩre kiugo nĩ ũhoro wama mũtigakiuga njari no kũnegena ona ndamenyaga ũrĩa kakanjohire ariuaga ndĩrĩ yathira mũtwe nĩtũkuonaga ũguo anga nĩagũrũkire ena depression ya mũndũ ũranjĩria atĩ ndĩna depression niĩ ndĩrakenete taiti imagine ni mũndũ angĩnjĩra na depression nĩmũria nĩ gwitũ ndikoragia icio nĩ ndũĩ icio ndĩrĩ na depression icio nĩ ndũ niĩ rekei ndĩmwĩre niĩ ndanyua ndawa cia answers ndanyua ndawa cia cukari sukari na kũrĩ sukari na pressure neo ona ndiracimenya marĩtwa ndirĩ ndacinyua ndawa ĩrĩa ndananyua mũno nĩ ya mũtwe na nĩrĩa ndagũthaga kanyama ũkanyua nganyua thikũ ithatũ ndirĩ ndatiga rĩu ngaigua mũtwe ũcio nĩwanditũhĩra hena kĩhang'oba kĩho gĩtaratiga no ndawa cia nyamũ icio ingĩ ciothe na nginya na hĩndĩ ĩyo ũraigua ngiuga-rĩ no mũkaigua ndageragia gwĩkenia gwĩkenia gũkũ ndiũkana nĩ we atumia tugaga atĩa atĩ ndathiĩ kwĩyethera gĩkeno ona nĩ ndathiĩ kwĩyethera gĩkeno my friend gĩkeno gĩtiethagwo nĩ mũranyita ndĩmwĩre kaũndũ gĩkeno gĩtiethagwo kũndũ gĩkeno kiumaga thĩinĩ wa mũndũ kiumaga thĩinĩ ndũngiuga twathiĩ out tugethe tũtikoragwo ĩtiamwe ndarĩ kuo gũtirĩ gĩkeno kĩu ũreciria gũthiĩ kuona gũtirĩ gĩkeno na
kũnja gĩkeno na thayũ umaga thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ. Koguo no nginya we mwene wambe wĩthondeke. Na nĩkĩo tũtonaga atumia thikũ ici njiguaga nĩ mathiaga mbũri, tũgathiĩ mbũri tũkarĩa, tũkanyua, tũkaina ngoro tũkonia ngoro gũkĩra tũkahiũria kĩ tũmarinda. Wona wainũka hwainĩ wakira ũguo kamũrengeti-inĩ ũkoyaga thimũ na nĩ tũkoire pressure nĩ igũrũ, ũkoya message ũkandĩka message, rĩu ũrona maica marĩa watũmire njikarage, rĩu tigane we, ciana ici wandigĩire. My friend, ithe ndũgũthiĩte gũkena rĩngĩ ũcokire waikara ta gĩkeno gĩthe ũtigire kũrĩa tuma kana nĩ atĩa gwĩkire. Ũguo nĩ kuonania ti gũkena ũgũthiĩte gũkena. Halo, ndũrathiĩ gũkena ona gũtirĩ thayũ ũtaheirio na gabũyũ wainũkia. Aca, kĩrĩa gwĩkire nĩ gũtũiganania. Na atumia reke tũtige kũiganania, tũkaiganania ũũ, tũkaiganania ũũ, tũkenete hua, tũkahora we hua, o inyuothe na gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra kuuga kwĩra ũrĩa ũngĩ ũrĩa araigua ngoro. Inyuothe mũgacoka mũgatigana mwahũrana tũhĩ tũu tũgũthana wao nĩ ũrĩa tũkenete tũthekete mbira. Ũgĩcoka kũinũka oma no ũrĩrĩra nĩguo twĩkaga tigai maheni. Rĩu ndanakorwo nĩ njũĩ nĩguo twĩkaga. Ũgĩcoka kũinũka ũkehĩta kamũcemanio o karĩa gagũtũmĩte ũthiĩ wethe gĩkeno. Ũguo nĩ kuonania atĩa? Nĩ kuonania mũrimũ ũrĩa wĩnaguo we thĩinĩ waku na ndũngĩhonera maũndũ-inĩ. Mũrimũ ũcio no wĩhonirie we mwene. No kwĩhonia na kĩ? Kwĩmenya. Kwĩmenya gũkũ rĩ nĩkuo gũka-attract gĩkeno. Yũranyita? Njĩkaga atĩrĩrĩ, Anita is my witness. Njĩkaga atĩrĩrĩ, maũndũ maya muonaga gũkũ mĩtambo-inĩ mabatiĩ kũndakaria rĩ. Ithe mũtikwĩ maũndũ makorwo mabatiĩ kũndakaria mũno. Nĩkĩo mũrakaraga ithenya rĩakwa. Nyonaga mĩtambo-inĩ mamũrumanĩte, niĩ thekaga Ngai. Rĩu nĩkĩ mararania? Anita ndũkĩongoreire aya makwĩrwo no ũmatigane na ũhoro ũyũ. Ndĩmũthekagĩrĩra ma. Ndĩmũthekagĩrĩra mũno. Kwanja inyuĩ mũtabirie rĩu wamekwĩrwo nũ ũkũmera nĩkĩ no. Rĩu rĩ ũgĩkĩinyuo ngokĩinyuo ngoro rwanyagaca mũthimo kanĩte. Wakĩinwo rĩ nĩ theri rĩ nĩ arumwo angĩruma njenjete yona ndirege ndakĩrĩ nyagaco kau. Ũreciria ndanyua gabombe huana atĩa we? Ũrathaka na stress. Ona ndirege ĩthĩ ndiakoretwo ndathakaga na gakiuga na ũguo ndagĩka ndinarega. Rĩu rĩ kĩra Anita atĩrĩrĩ, Anita akanjũria mama we ndũraigua ũũ? Kamwĩra ta ndithikĩrĩrie njigue kana ndĩraigua ngakira. Ngĩmwĩra aca ndeciria atĩrĩrĩ kethiĩ rwĩmbo-inĩ rũu nyone ndikĩrĩte biũ njigue. Ngĩroigua mau ngĩmũria atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ rĩ nani rĩ si handũ iromanĩra nĩ mareki kĩmwĩra kĩgeria kũrakara ndihanagia ona hanini. Ikinya niĩ mwene nĩkĩngĩrakaria ngiuga atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrakaria mũndũ. Githĩ ti ũhoro wa ma? Itangĩrakarire ngũkwĩra atĩrĩrĩ, ngũkũheana example ũyũ nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ mara thayũ na gĩkeno itiethagwo na kũu, ciumaga thĩinĩ wa mũndũ. Na hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na gĩthimo kĩu gĩtagwo thayũ na gĩkeno, ona maũndũ marĩkũ mangĩũka ta makandũ ũngĩona kanya ga kũrakara. Nĩũranyita? Nĩwona ũngĩgĩa na gĩthimo kĩu thĩinĩ waku ti maũndũ-inĩ atĩ we wetagĩrĩra ũrĩa mwacemania na nyina wa Kamau kamwere karĩa kangĩ kana gũthiĩ parent
meciria githima kiria gĩ thĩinĩ wakwa gĩa thayũ gĩtingĩhe kanya kau ga kũrakara. Hello? Ĩĩ mũgĩkana wonjeri ũrahiũka gũkũ agĩthekaga. Nĩ gwĩtua mũtumia ũcio gwĩciria ona nĩ kũgũrũka aragũrũka. Makinya marĩa arakinya no mwathĩka Facebook. Ona he mũndũ ũraingĩrire live-inĩ yakwa mũthenya ũngĩ arauga atĩ ndĩrabatara kuona mwĩtagwo kĩ? Atĩ ndĩna mental hot. Kĩu atĩ mũngĩona mũndũ ũratheka ũguo na hena maũndũ mauma haha ma gũbatiĩ gũkorwo mamũrakarĩtie, mũndũ ũcio no anga aragũrũka, nĩ anyitwo nĩ depression my friend. No na hĩndĩ ĩngĩanyitirwo kũrĩ tene mũno, thaa ici nĩ kũrĩ gĩthima gĩkoragwo thĩinĩ wakwa gĩtangĩreka, niĩ mwene ona ingĩenda. Anita nĩ mũira, nĩ ũhoro wao, nĩ ndĩmwĩraga no kaũndũ kau anga nĩ kangĩenda ngariona ndikagũragwo huana atĩa. Ona Anita kiuria ko Peter nĩ mũtheka aratheka, tondũ nĩ ũhoro wao gakũu huana atĩa. Nĩkĩ kĩragiria ona Anita akaona nĩkĩ ĩranga kũrakara nĩkĩ mandageria gwĩthikĩrĩria. Siwezi nĩkĩ nĩ tondũ ndekirie atĩrĩrĩ, rekei ndĩmwĩre ũrĩa ndekire nĩgetha ndĩmũhe ndagĩka ithano cia kũria ciũria. Ndekirie atĩrĩrĩ, nĩ harĩ maandĩko tũthomaga mũno marĩ thĩinĩ wa Jeremia 29. Nĩ mũmoĩ 29? No ũtoĩ Jeremia 29 nĩ ũrĩa yugaga atĩa? Yeah? Okay. Nĩ tondũ ndĩna mĩbango mĩega igũrũ rĩanyu, mĩbango ya thayũ na mĩbango ya gĩkeno. Ithe kau tiko tũrũgamaga nako? Nĩko tũrũgamaga nako hĩndĩ ciothe? Na hĩndĩ ĩyo kaga kũhinga ũgatua Ngai nĩ wa maheni tondũ ndanakahingia. Nĩ ũhoro wa ma? Hĩndĩ ĩyo wĩna stress biũ ũhoyaga ũkiuga ndarũgama na Jeremia 29 mũrongo 11 maandĩko makauga atĩrĩrĩ, ũkarũgama ũkauga nĩ tondũ na mĩbango ĩno ĩnayo mĩega rĩ, wega agĩkinya rĩ, Ngai agĩtuĩkire wa maheni. Ona mũndũ warũgama nako ũkaga kũhingĩrio, nĩ igana tũrũgamaga nako kamũhari kau tũingĩ. No reke ngwĩre harĩa kaumaga na ngwĩre ũrĩa ndekire nĩgetha ona niĩ ngore ndirarakara, tondũ rekei ndĩmwĩre na mana ti itherũ, nĩ nyendaga kũrakara ngarĩo. Ngai wakwa ndangĩthikĩria. Rũgano rũu rũkoragwo rwĩ thĩinĩ wa Jeremia 29. Kũreke ndĩrarĩkia Anita nĩũkũnjĩrĩte ndĩgaikara nĩgetha tũhe andũ aya kanya ga kũria ciũria. Ũkorwo thĩinĩ wa Jeremia 29 na marũa maya kana ũnabii ũyũ wareheirwo ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa cianyitĩtwo mĩgwate nĩ mũthamaki Nebukadinezaru. Makauga atĩrĩrĩ, 29 twambĩrĩrie 4, thĩna wanyu mũthiaga mũthiĩte 11. Wambia kĩ? 4, Jeremia 29, rĩu tũtiriuga Jeremia 29:11, tũriuga Jeremia 29:4. Nĩho maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Mwathani mwene hinya wothe, Ngai wa Isiraeli, ekwĩra andũ othe arĩa etĩkĩririe mũthamaki ekire atĩa? No etĩkĩririe koguo no etĩkĩrie? Hello? Koguo Ngai no etĩkĩrie? Haya, Ngai wa Isiraeli ekwĩra andũ othe arĩa etĩkĩririe mũthamaki Nebukadinezaru amathamie kuma Jerusalemu amatware Babuloni marĩ mĩgwate atĩrĩ, atĩ nĩ Ngai wetĩkĩririe Nebukadinezaru niwe wamwĩtĩkĩririe. Nona mũndũ ũcio ũkoragwo ũrakarĩire, no ũkorwo nĩ Ngai wamwĩtĩkĩririe. Nĩ weciria ũguo? Nĩ weciria